na rwimbo rwitagwo Abimelech. Abimelech na Gikuyu. Agacokia mutumia ucio wena. Okay, rithetie. Nondu ya Abimelech ndona ona ko Ngai neke muragire ri. Ndwe ndangihotire kumutwira. Tondu riu Abimelech ndanerwo ucio ni mutumia wene. Aca. Oe ni sister. Oe ni sister. Nderito ni mutumia. Ni muthamaki wina indo. Niko Ngai okire kimwe agire kumuraga. Ko ni oi na charania korwo ni amenyete ri. He would have been a dead man. Yes. Ngai we mwene ri ugekire atia? Ugiamuragire. Ugiamutwire nake muraga no amwire cokia mundu ucio. Ugirithetie. Tondu ni mukawene. Tondu ni mukawene. Riu ani akana korgia mutumia wao na ithirirwo na njuriria njire sister yake. Ngai angekora ndu gitindo kimukibicana nake. Tiko kiurio kwiuria. Ni kwiurio kineana. Ndio kiurio. Unareke kuhenetie. Ari nguritie. In fact ono okira euririe ati oriria Ibrahim atiriri. Ni atia o njikite. Ni atia o njikite. Amenya he would have been a dead man. A dead man. But riu situation ndi agigicenjirie muno makiria. Reke tuge ati uria gwaikaria riu ni gwachenjirie muthuri. Ni gwachenjirie. Yes. Ni tondu ringi na ringi ni ugikoraga no cio wikaraga nake witaga mutumia waku ti waku. Of course. Ni wene no egwaku. Ni wene no egwaku. Atire mundu ngioria ungiuga ati cokia. Aca. Uragicokerio ki? It does not belong to you. She does not belong to you. She belongs to someone else. It's only that she lives in your place. In your compound. Yes. In your place. Kuria ringi uri haga rent ni maundu maria mangi kana kuria wakite. No mundu ti waku. Ti waku. Tondu riu maundu mathiete na mbere makirituhite. Macenjete title ya mutumia wene. Ni athire icambicurĩtwo kiagirwo ngien. Ni ene na andu angi. Andu aria megwo amuhikano ndwi nao magetagirira maajabu. Na magoka ihiko-ini meciritie mekuigwo ta thenema cia Filipino. Cia Mexico. Mexican soaps. Uria makionaga ndwi Mexico ni marehagira mundu irio me uriri. Na ti kurwara mundu ucio murwaru. Makarĩa na breakfast in bed. Mahikari amuthoni